jankira ya na gym. Benawe. Ai, yo hakiheja ona haria. Ukaria janko basoko geka gym tikiri fata wa gym. Ni ona kirege tumete gode go konto ndo ndagitari araugire ni ndirabatara guthie gym. Dano badige kuria. Asa udukiria janko ge gym ni ndayo kire comfort 5 tira no. Ndiga we ugo igana. Ndiga na go dance ni tagira ngo ni ndiaga ikego wao. Loteke kuria no ndakira comfort 5. Ndikeria ni ndokire comfort 5. No mera no David. Ndirona. Nuri udugire isi. Loteke kuria serere. Uresiria ni ndenda kuheja jigane tawe. Ni ona uri ohejinde kaire tuginya no wiganire kali magacida no. Asa no ni uwe ma gokumo kimo ndagiro gukoro kiri. Ena nera udwanu. Ndirienda round tuna ndiri. Nyamenya ndora ni akio. Tisi ukihane wewe ukigenda kabote. You know, na kayo tuliwanuma. Na wewe yako mane kuvutivia wewe. Ni joe manager ginya mwene wako. Waiwa. Leo kidogo nena sawa sawa. Wewe jina tara kinya dwamenye kwa gebi na ugesoka to ndo dwamenye kama na wana bere ni uliko. Musaji jede wako kuruzu ko keep fit. Tikoheja ni atiara akagya goka gutindaga kenegenera. Guys. Stop. Eka iko ndo uweke gigo atia. Modo darere kwali. Haya tuanzie tuko gym hapa Comfortify. Special training Number 1, utavaa nguo ya zoezi. Okay. Kwa hivyo kuna nguo yenye inafaa. Tunaanzia na nguo ya zoezi. Nataka kujua kama uko serious Number 2, kwa Comfortify tutakwambia vile unafaa ukule. Ufai kuja na chakula gym kufanya mazoezi. Sini tahisi njaa sana na wewe. Ni training yenye tutakufundisha vile utakuwa unafanya na chakula yenye utakuwa unakula itafanya tutumie hii mafuta yako uko nayo huko. Hautahisi njaa tena. Okay. Yes. So this is wrong. This is wrong. So okay. Sasa unajua nilikuwa raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza? No. Usifanye hivyo. Tutaanza na nguo. Next time tutakuja na nguo training gears alafu na viatu ziko sawa? No. Kila kitu. Hata mindset yako iko wrong. Kila kitu. Haiko prepared. Yes. Okay. Yes. So mtanifunza venye inafaa. Kila kitu vile utakuwa unavaa. Chakula about the diet plan, about the exercise, everything. Asante sana. Hii ndio uzuri wa Comfortify. Hata nimefurahia Comfortify kwa sababu hata kuna nyingine nilikuwa naenda na nimeenda mwaka mzima sikurudi hata kilo moja. Na ulikuwa unakula hivi? Nilikuwa nakula hivi, hapo na shida. Ulikuwa unatrain na jeans short hata si short, hata jeans kuna wakati nilikuwa naenda na skirt. Hakuna kitu walikuwa nakata. Hata hivyo ukianza hivyo uwezi achieve anything. Utaongeza zaidi. Nimefurahi sana. Unaona uko na kilo 200? Niko karibu 200. Hata nimeruzi sana kwa sababu nilikuwa na 230. Sasa hizi niko na 29. Ukiendelea hivi utafika 300. Hiyo staki. Sawa. Haya, asante sana. Sasa hii kwanza ndachukua. Alafu leo tu ndio utakuruhusu. Na hiyo itaniuma. I hope mtarifund pesa. Ni sawa tu. Jana. Habari gani? Nzuri. Sasa natafuta comfort
5 Hotel Gym. Ni hapa. Ni hapa? Lakini iko mbali. Hiyo ni warm up. We, sasa nataka kujoin gym. Nataka kujoin. Nipungue. Vile uko hivyo? Sijabeba uniform. Ya nini tena? Si lazima ukuje na uniform ya gym. Hapana, wewe sikiza. Mimi nimekuja hapa ku lose weight. Sawa, ngoja. Si kuvaa uniform. Ngoja kidogo nikuitie mtu. Haya. Hata wewe unaenda gym. Sawa, utaanza na huyu. Asante. Sawa. Madam, habari, karibu. Thank you. Iri uwe, nitagwo Wambui. Na ndorĩrĩria Comfort 5 Gym ndakinya. Nĩkuo gũkũ. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda ũndeithie nakĩo rĩ, nĩ ku lose weight. Ndĩrathire kwĩ ndagĩtarĩ, aranjĩra weight yakwa ti njega. Arathima indo ingĩ anga sugar level sugar dinamita njega no ini shoti arauga njike atia nyihanyihie ikiondoka kwekora kwagĩrĩire rĩu no nyingĩre no wĩkĩre na madamu rĩ kawajo kawĩkĩrĩte atia we cia nguo ndũkarie nĩ ndĩ wa gĩthomo na rĩu ũũ ndĩrona airĩtu wĩkĩrĩte ndingĩhota gwĩkĩra ũguo rĩu no njĩkĩrire ũũ ũgwĩkĩrĩre madamu ono atĩrĩria niĩ ndoka haha kũ lose weight mĩhumbĩre yakwa iga kando waigua rĩu niĩ taba ũnjĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ no nde ta 10 madamu kũrucirwo kũruci weight no nguruci wekĩra rĩ madamu ici ndũngĩhota kũrucira kũ weight mũirĩtu rĩa mũico ici ndingĩcenjia gĩtambaya ndingĩrĩwa kanitha gũgũtia madamu ona kaũndũ kũu ta ici ciaku okorwo nduma na igĩrĩ twĩnagwo no gũteithia nacio madamu ĩria haha macini weno ona nĩ nyingĩ njega rĩu rĩ otiene kĩraikarĩra kinyaga na magũrũ nyamũ nĩrathiĩ kinyaga haha rĩu rĩ nyita guoko ona nyitĩra haha na haha ĩno ti ya kũnyitĩrwo nyitĩra hau ũguo rĩu ĩno nĩ ĩrathiĩ akagoni ndĩngĩkũgũithia ona we ũrambe ĩyo nyone nyitĩrĩra hau rũgama wega ya moko tũkwambĩrĩria haha ũgũtwara polepole nĩgũteithia kũ lose weight rĩu ĩradwara ĩdware kũ niĩ ndĩrenda ka 10 kg thaici 10 kg nĩũgũtinia 10 kg ndirarega nĩrĩtinia eterera ũguo nyitĩre haha ũguo nĩgetha rĩ ndũkanĩgĩce amba nyitĩrĩre ũguo tũtigũthiĩ na ihenya tũgũthiĩ polepole sawa bata nenda 10 ũrathiĩ wega ndothire ũyũ ndagĩtarĩ nĩ ũyũ hasara na ndwarĩre afya arora afya bata mũirĩtu nenda 10 hau tũtigere we nĩ ũguo rugeragia haha ndarĩkie nĩ kũrĩa mũirĩtu we no ũrũgame na mũro no ũrũgame thia takore tuoneka no hote takore kia ũtirĩ kũgwa ũngĩkũa au nĩ hega nĩ ũguo nĩguo gũthiĩ rĩu gũtindwo asa wona haha rĩ nĩ ya gũtũgũthiĩ wona wasiwasi nginya ithatũ akaici kanitha ĩrĩ nĩ gĩthomo harĩ kĩrĩa kĩroka wĩkĩte njĩkĩrĩte hoterere kũnyihia tũkio nguo na kiro ndĩrona ciroka ndĩra mũirĩtu tige kuongerera nyamũ ĩyo wega nĩtũra nĩtũratwarana ũraumĩrega tũrĩkana
ni ndakwa icio ithano Ũgũtegia twaki. nĩguo kaũndũ Asa ndũkamake wĩra tũgũkũrutĩra gũkũ rĩ. nĩ mwega Nĩ mũnene. Ũkũmswitch. Na mapresha macio ndagĩtarĩ rĩ. ta mwanake ũrĩa ndakĩigua Ũgũkũrwo madam. Wega gũteweka kũruta kĩrĩkĩmĩ mũthĩ. Ona gũte twaiti. Wona? nĩguo Service ya gũkũ rĩ. Next time, wega na costume. Nĩ sawa? nĩ ngwenda agotige Kamwana-rĩ wokĩte kaigana ũguo njigana Wokĩte ũguo ũna karĩ kanene mũno na tesi. ndĩna gĩthuri kĩu nakĩo no kĩnene ta niĩ ndĩrenda gĩũke onakĩo Okay, sawa. Ĩĩ. No ũkĩrehe onakĩo. koguo na kwĩna gĩthomo kĩ No gũkũmĩrũrĩte gũkũ thĩ. no kareti koru Kuna na madam wewe kwenda. Gũkũ tũkwenda the best. Icio nĩ gũgũta 10 rĩ. Gũgũta 20. gũkũ mũrĩhagia atĩa O mũthenya tũrĩhagia 300. magana matatũ Tũkarĩhia weekly 1500 ngiri na matano. Mweri ngiri inya na matano. icio nĩ mbia njega nĩo ũromenya ndawa iria ndĩrathiĩ Ndakwa icio cio woka rĩ. System ũkũ decide kana monthly, no weekly, kana rĩ mũthenya no rĩu ona tũrĩ oho-rĩ tũtũmĩana-rĩ tũrĩ okire aigana ta kuona nĩ ũngĩ harĩ ithũri no tũrĩ oho-rĩ Kamwana onawe no wĩtigithie madam. Nĩkĩo ngwĩra woka gũkũ. Gũkũ na andũ nginya andũ angĩ ũtarĩ wona. Wona? Nginya nĩ gũteitha rĩrĩ. Ma stress free. Ũkarucĩria haraka. Na ĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ nginya kwĩna gĩthomo. rĩu-rĩ niĩ kĩrĩa kĩangenia-rĩ Kamwana kĩrarĩa karĩa nĩ kĩega we no wĩtigithie kweri nĩ gĩthũri no ũndware harĩa Okay, nĩ ho rutwo gũthĩĩ next. Ithuĩ tũtimaha rutwo gũthĩĩ next. Na tũmona nginya andũ erũ kũrĩa-rĩ. Ũrũka ũgunya ma stress ma gũthira. Ũka meet people. Na stress cigagĩthira. Nĩ tũgũthima na ũrĩa. Na rĩu-rĩ wona nginya gĩthomo kũrĩa. Rĩu-rĩ gĩthomo gĩaku nakĩo-rĩ na mwĩrĩ waku-rĩ gĩokanĩra kũ. Koguo-rĩ no ũrerwo kuga harĩa atĩ kĩĩ kĩmbuo kĩ. Atĩ gĩthomo gĩaku nĩ kĩrakũhũthia. ĩtekũmenyete madamu ndwararehe mwanake ũrĩa kũthiĩ ũkambonithia Madam ũgũkũmswitch. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ. Ĩno nyite haha. Gũkũ ũkanyita gũkũ. Nyite haha. nyitithie rĩngĩ wega ũguo ĩra wa igũrũ wa igũrũ. atĩ igũrũ Wa igũrũ. cuma ĩkuo Kaida thĩ. yakĩrekia Atua igũrũ. Ũguo. Na ũgakĩrekia. kanyita guoko gũkũ onakuo Akarekia. Sasa ndagĩkuonia tũthiĩ. rĩngĩ ndĩrenda ũnyite Rĩu madam moyo ũthiĩ kũguo thikũ igĩrĩ ithatũ. Wona gũkũ wagũkũmswitch. atĩ hena ingĩ nyamũ ingĩ bado ci harĩ ũguo cia kuoya ũguo igũrũ. mwanake ũyũ Ta mwanake ũcio ũrona ũguo akĩoya waciria ũguo igũrũ wĩ wĩiti nĩ wanina agotige tahutia harĩa ngũthira rĩngĩ rĩu harĩa ũgũthira nĩ gũkũ. No jimu ũkire gũkũ handũ hau nĩ hega tanyonia rĩngĩ ndakori no jimu ũkire rĩu-ĩ tenderea kuoya ũguo ndĩrakwĩra woe kuoya nĩ nguoya no ũnjĩra nĩ ũkũnyita rĩngĩ ũguo wanyita sasa tũgĩthiĩ aya oya tũikũrũke mbiri nĩ tũthiĩ ũguo mwanake ya kũndekia shika mkono madam rĩngĩ tũkire gym sasa tũndũgĩkĩra ndĩragĩkwĩra baso tũthiĩ tũkioe aya oya tũthiĩ tũthiĩ rĩngĩ tũthiĩ na warĩkia hapo ũguo kwĩna kũngĩ tũkuonia igũrũ-rĩ ũkamĩikũrũkia
Kanyita. Ukamenyita. Ukamikurukia. Ukamenyita rĩngĩ. Na rĩu rĩ, ndũgĩũke haha we ngũnyite ngĩgũikũrũkagia. Asa madam. Reke tũthiĩ ĩno. Ĩno ĩno ndĩrakũnyita rĩ. Twacoka tũgeka atĩrĩ. Ĩno nĩyo njega. Niĩ ona nĩ ĩrangenia ũguo ũranyita. Tiga kweheria guoko. Tiga kweheria guoko. Nyita guoko gwakwa. One. Rĩu madam rĩ, tũcoka tũkauga na mũtũngĩ. Tarĩ mũbara. Ti mũbara. Ĩno rĩ. Ĩno bau no wĩtie ya gwĩka atĩrĩ. Ĩno yandĩkĩtwo. Icio nĩ kilo ithano. Icio nĩ kilo ithano. Njeo kilo ithano. Kwa kilo ithano. Sasa ũrĩa kwĩrire nawe. Nĩ ithano. Haya tũthiĩ. Rĩu mĩena yaku atĩ ũndũ ũngĩ na gũkũ nyita gũkũ guomirie. Gũkũ guo. Ndekũmũnyitũkia. Ũguo niĩ ũndagĩte gaka kanjini nĩko mũmbanĩte nako. Ti ũguo. Mwĩre. Mwanake. Nĩguo makũrĩte ũkĩnyita mũtumia wakwa. Asa boss. Arakũnyita kwanja haha niĩ wĩrĩga kũnyita rĩ haha. Ũtakĩendaga. Ũrenda kũnyita nĩ ũnyitaga. Ndakwonje atĩrĩrĩ mũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ. Kĩa gũcinwo na maguta ma tawa kana mũkwenda njine gũkũ guothe mũgĩre gũkũ. Mwanake. Wewe akili wewe. Ndĩranyita mũtumia wakwa. Asa ngomero. Wewe nawe ũgaikara ũguo ũkamwarĩra wega ũguo. Ũkamwarĩra nĩgetha akũnyite. Mwanake ndwarie. Ngomero ekũrucwĩti. Ngomero ekũrucwĩti. Ararucwĩti. Kwanja wambire warahenia wathiĩ thibitarĩ. Nĩkwĩrire. Ũguo thibitarĩ gaka nĩko karagũtirĩte. Asa. Reke ngwĩre boss. Gũtirĩtanĩte nginya. Asa reke ngwĩre boss. Gũkũ gwitũ rĩ, nĩ gym twĩkaga atĩ. Na gũkũ gwitũ comfort 5 day. Tũtikona na ũruo no ũmwe. Gũkũ gwitũ twĩkaga gym. Ũgeka wothe tũrakwĩra ũkarucwĩti. Ũnjia biũ benigini. Atĩrĩrĩ. Na mahama niĩ. Ũkona niĩ ndĩrĩ karumo. Asa. Ũkona gaka nĩko kega rĩ. Gĩtiguo. Hakarumo rĩ, ndũgĩtĩtie. No. Atũiga atĩa? Sorry. Nĩũkwa kũhũrĩra gũkũ jimu andũ moke haha. Nĩũkwa kũgerengera. Njogu ndikwenda haibũ. Mwanake ũyũ arandeithia kuoya mahiga maya. Arakũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Ũguo. Wewe nĩgĩthiĩ kamũnyitie ũguo kũmũnyitĩte. Kamũnyitie ũguo kũmũnyitĩte. Niĩ wĩrĩga kũnyita ũguo rĩ. Wĩrĩga gĩkũigĩrĩra guoko haha. Ũtakĩendaga. Rĩu rĩ, mũndũ wĩiganagĩra ũrĩa nĩ mũgima. Rĩu rĩ, twambĩrĩre kamwana gaka wĩtagwo Njogu nĩ gũtuĩka ũyũ. Watuĩkire Njogu nginya ũrĩrĩ. Rĩu niĩ nginya ũranumĩra njimu. Sorry, nĩ ũranumĩra gũkũ mũmbanĩre njimu mũcoke mũnumĩre gũkũ. Mwana, ũkwenda gũkũ rĩkũkĩra. Ngwenda reke ngwĩre boss. Ũkwenda kĩa wiki ndĩkakĩa wikendi. Asa ndikũrĩ gĩkuona kĩmwe. Atĩrĩrĩ, tanjĩra atĩrĩ ndikae kũita. Nĩkĩ mũgwĩkaga? niĩ thire kwĩ ndagĩtarĩ anjĩraga ndĩna cuga revo akarevo cuga ndinanyita no nĩnjĩrire atĩrĩrĩ njũke jimu lose weight wewe nawe ndũgũbatara kwĩrwo maũndũ nĩ maremire kũrĩa mũciĩ kĩu no gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũka gũkũ siwezi kazi nĩtũkwaria mau Njogu baadaye rĩu no rĩu rĩ niĩ no mahige kũnyonagia rĩu bosi reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere ũngĩgũka gwitũ comfort 5 tũkĩra tokorwo ũgwĩka mwĩrĩ waku rĩ nĩũkwagĩra wega mũno tamba onjĩre atĩrĩrĩ hau ũkamũnyitĩte ũgĩka atĩ ngũmũra nĩekũrũcuiti mwĩrĩ wake ũthire nda ĩcoke na thĩinĩ rĩu bosi ngwĩte kanda ĩno yaku wĩke ngwĩre ngai mahĩtia ma mbere mũkongona na kamwana makerĩ mwanake ũkangũthaka mwanake ũkangũthaka mbere nĩya sorry boss ũkangũthaka sorry boss nĩũndũ wa gũtigia kĩu asa boss nĩũndũ wa kũgerekera asa ndũkagerera ũkangũthaka no iria kũrĩte tha ici hĩndĩ ĩyo wagũtha no thire kĩoro tha ici nĩũndũ wa gũtigia kĩu sorry boss reke ngwĩre boss mahĩtia reke ngwĩre mĩciĩ itũ reke ngwĩre boss nda andũ nĩ marwarire mĩrimũ rĩu nĩ marwarire mĩrimũ ũngĩũka gũkũ gwitũ ndĩno yaku no ĩcoke na thĩ ĩhohe ĩthire nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa gũkuua jimu ke mũtumia kũrĩa arageria kuoya kĩndũ kĩngĩ gũkũ gwitũ ũragĩrĩire gũka wagĩrĩire gũka na nguo cia sport cia jimu ũka na sport kũragũka sport na nguo na vest ũka na vest ariyo njũkĩte no niĩ njĩkĩte nginya kĩnyatha ika ũka na kĩnyatha kana ũka na turaki yake ya wĩra wothe wa jimu na kumuka guo haha umugore ki umugore bado kina kĩnyatha ũguo arakiuga
ngina kia to mugure kia sport no okite ngina na kiria na mato makwa ngina na bogi ngina cia kale no na tikani ore ona komaga na nguo ta andu akoragwo hana gikunia kia makara egukomo mwanake eno erega kuruta ri ndogo murie nginyaga arada cio ya kofia wewe tutuba ara nginya gutege arehe make muciĩ hana sorry mwanake tambo gĩkĩ ũgwĩka atĩ mũgwĩkaga atĩ ĩno ĩrateithia na toya hakukuona one mwanake tongera igari kihaga kuongera mama nĩngĩire nĩguo hihagio hihagia ũmũthĩ I'm going fit tuthie madam nĩũkũgeria aya nĩwe ũguo aya hati ũrĩ tabundithagia mũndũ mwĩrĩ ũkagĩra rĩu aroya gũkũ rĩ ndũkuona mũciĩ ũkĩagĩre rĩu rĩ atĩ nani ndĩrabatara kĩ ũrabatire ũrabatara nĩ vesti teno yako na kĩratũ gĩa sport either ũkenda kĩnyanga kana na turaki rĩu woka rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu makuo maya na na gĩthomo tondũ o ũndũ hingo ciothe ona twaingĩra harĩa kĩrĩa gĩtũmaga nginya aruti cai nĩguo kũigĩrĩra guoko ũguo ambagia kuga ta reke tũhoe kĩrĩa tũrahoera rĩ nĩgucire caiki ngomire rĩu mũcireke ngwĩre oka gũkũ ũguo angĩkinya ta mweri maũndũ makĩagĩra rĩu ndĩrabatara o mũthenya mũrehegia atĩ matatũ reke njikie ũguo na niĩ thiĩ ngũre indo cia ndĩmũgũngũragĩra o nake atige gũikara ta atĩ tũgũre maguta thiuma na ũru mwanake rĩu rĩ ndakena tondũ ũyũ rĩ na ndamaka nĩguo ngwĩcirĩtie kwamba arute mbomu tondũ arutaga mbomu mũciĩ nyau gũthiaga njũke arĩ tondere madam ũguo ngũrire